Urigitani uyu ugukorwo uri uteithio munene kuri ciana iria iri na mathina ma kuhingisha na mahindi ma maguru uguo ikaremwo ni gukinyukia irungiriirie. Ni mehaririria wodi-ini ya guthinjanira kuria murwaru umwe wa aria 85 megukorwo makiamukira urigitani na njira ya guthinjwo maguru mao niguo marungwo. Maguru maya make uguo me magonyokete. Uguo magonyokete ri ndagitari arenda kumarungaria nigetha matigage gukinya magonyokete magakinya marungarite. Mubango uyu uria urugamirirwo kimbeca ni Safaricom Foundation urehete hamwe gikundi gia ciana iria ikoretwo ikirigitwo na kurungwo marungo mao. Liam has what we call neglected clawfoot. Basically, he's 3 years old. Ideally, he should have had his clawfoot corrected by the Ponseti method, which is non-operative. But because he couldn't access that treatment, at this stage, all we need to do is to correct it surgically. Thiini wa thieta, ciana iria iri na miaka 3 kwambata ikihuthira ihinda ria ithaa rimwe na nuthu urigitani uria korwo ni kuriha o mwana angiriha kimanjika gia ciringi 100,000 kana makiria. Uria tungihota guteithia ku reduce beca na getha also tuteithie ciana nyinga ingi gukira uria turateithia tondu wa andu kurehe thina ucio kuruta ciana jatene na getha mamenyeke mena thina ucio mateithike. Thutha wa guthinjwo ciana ici igukorwo ikirumbuyo ihinda ria mieri 3 thutha ucio makorwo magiteithio na iratu na indo ingi cia kumateithiriria gukinyukia wega nginya hindi ria mekurungara na mahote guthie wega ta ciana iria ingi. Ni wira urutagwo na mutaratara no baciriri munene makiria na thutha wa gweterera handu-ini ha ithaa rimwe na ndagika 45 ni ati murwaru uyu urathinjwo ha ni gukorwo agiukira na thutha wa mieri 3 akorwo agithii na maguru make ta ciana iria ingi. Handu-ini ha Inoro TV kuma thibitari-ini wa Cure International Hospital Kijabi, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.